Ona thutha wa kwamũkĩra maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ kĩa mbere gĩa KJSEA, aciari na arutani maugĩte atĩ matitaũkĩirwo wega ũrĩa mũbango wa gwĩta arutwo ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere. Maugĩte atĩ nĩ mũbango ũcoketie mũthurĩre wa macukuru ma ikĩro ngũrani ta ũrĩa gwakoragwo na hau kabere kuma gĩkĩro-inĩ kĩa national kana extra county ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ no ũrĩ na kĩriga. From the history or from the previous experience, nĩ tũronaga ciana iria ciĩkĩte wega mũno, iria ciĩna marks kũrĩa igũrũ, iria rĩu tũ assume nĩ icio cia kuma 63 marks na kwambata, cirakorwo ikĩoywo in the traditional national schools. Fear itũ no ĩmwe, tondũ thukuru cia private schools itirĩ ciakorwo igondereire wĩra-inĩ, nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra mũno na kweria ku understand na kweria gũthondeka workshop nyingĩ mũno, ingĩ private na ingĩ tũgĩthondekagĩrwo nĩ thirikari, na nĩ tũrageria mũno kwĩheana mũno gwĩ ciana icio, at least igĩkorwo ikĩhota kũ interpret CBC nĩ kuga atĩa. Na kuona atĩ mũtaratara wa gũthura mathukuru ũkoretwo ũgĩtabanio kaunti-inĩ ya Mombasa, rĩu morĩtie kũgĩa na waragania ũheani-inĩ wa mĩeke wa mathukuru ma senior secondary. Ithuothe ciana citũ ci cia thirikari, kuma public na kuma private school, ciĩkwo placement ciothe, iheo equal opportunity. Okorwo nĩ ciana irekĩte wega thĩinĩ wa STEM, reke ciothe itwarwo cukuru cia cluster 1. John Kabua akoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ene mathukuru ma andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ kuona atĩ mathukuru maya nĩ marekire wega, he bata maheo mĩeke ĩiganaine. So we are only tũroria twathiĩ kwerwo ciana cukuru, ciana iria ciĩkĩte wega nĩ inengerwo opportunity ya thukuru iria ciathurĩte, na ciana itikambia gũcokia na mwena kana gũtigatuĩke atĩ thirikari nĩ kũ justify maybe failures ya public schools nĩcio itũmĩte ciana cia private schools cikorwo ina advantage kana disadvantage. Mary Kamuthoni nĩ mũrutani na mũtaaramu wa mathomo maya, akiuga atĩ CB yagĩrĩire kũhe kanya mũrutwo gũkorwo agĩthoma kĩrĩa we arenda na nĩguo gĩkĩro gĩake kĩa mathomo gĩtigakorwo gĩkĩũrĩra thĩ. CBC gũtĩ mwana tũngiuga atĩ ũyũ nĩ aragwĩre kana ũyũ ndara qualify, ndena qualify. Kũrĩa mwana waku athiĩ, bora subject iria areka iko, bora kwĩna facilities cia kũthomithia kĩrĩa etĩirwo, mwana wothe nĩ egũkorwo akĩhota kwĩnyitĩra mweke mwega na atuĩke kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Aciari makĩũria matarĩrio makĩria mũtaratara ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkinyanĩrio na nĩguo gũtikaiye kũgĩa na ihĩngĩca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya, kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.